nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩ arutwo 300 arĩa megũkorwo magĩthomera kothi cia moko thukuru-inĩ wa Masai Technical Training Institute ũrĩa ũrĩ mwena wa Kajiado, gĩthomo kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya KCB. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra arutwo aya thukuru-inĩ ũyũ, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku augĩte mũtaratara ũyũ ũrongoreirie kũguna mbeũ njĩthĩ na kũmonia njĩra cia kwĩyethera gĩa kũrĩa handũ ha kwara rũhĩ. My best wishes that you have now a chance to develop skills, to develop know-how, to participate in our nation building. What we are doing here, we want to desist as a people and as leaders to give our youth handout. We want to give our youth a hand to make them be able to sustain themselves. Tunaahidi tutasoma kwa bidii na pia tutahitimu. Tunaomba wakati tutahitimu tumepita hizo courses zetu, vile government county government imekuja katuona na KCB, mutuhurumie tena mkuje mtutafutie makazi. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa gĩkuoya ihinda rĩa mĩeri 9, thirikari nĩ igĩte keheri kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 50 cia kũmateithĩrĩria kwambĩrĩria mawĩra. Na hii ni phase ya kwanza pekee. Tuko na phase nyingine mwaka huu September, ambapo tutachukua vijana wengine 700, na lengo letu ni kuchukua vijana zaidi ya 4,000 ili tuhakikishe kwamba hakuna mtu ambaye amehisi ameachwa nje. Mũtaratara ũyũ ũtanyĩtwo kũnyihia ciĩko cia mbeũ njĩthĩ kũingĩrĩra maũndũ ma wĩkinaĩ oro ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrevya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngina wa Wandĩro.